Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mathayo 10 mũraini wa 8 ĩkuga atĩrĩrĩ, honagiai andũ arĩa arwaru na mũriũkagie arĩa akuũ na mũtũmage arĩa marĩ na mangũ mathere na mũingatage ndaimono ciume andũ. Mũhetwo oro tũhũ, heanagai oro tũhũ. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church ũragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa 6 mwaka ũyũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wewe Ngai, wewe Ngai ũtacenjagia, wewe Ngai ũtagarũrũkaga, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Mahoya maya magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, kũrĩa theme ĩgakorwo arĩ ũhonio. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkĩaria kuohorwo gwa athuri aya, tũkĩaria kũhona gwa athuri aya, tũkĩaria kuohorwo gwa atumia aya, tũkĩaria kũhona gwa atumia aya. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũhoera arĩa magũmĩirwo nĩ ndwari. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa mĩtũnda, nĩ tondũ wa nguraro, nĩ tondũ wa thũmbĩ ya mĩigua, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndaria kũhona, ndaregana na mũrimũ wa HIV, ndaregana na mũrimũ wa diabetes, ndaregana na mũrimũ wa cancer, ndaruta arĩa marĩ ICU thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma na nja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku. Kũhonia arĩa metĩkĩtie na mana roho. Ndohora andũ aya, ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, ndoiga nĩohore. Na mũno makĩria gũkũma mĩrimũ ya mĩmitũko ĩrĩa ĩrehagwo nĩ shaitani. Ndaregana na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu, ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, mĩrimũ yothe ĩrehetwo nĩ mũcukani, twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu, ndathĩrĩria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho Bishop John Githiri atũtongoria na njĩra ya gũtũgaĩra kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ, moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ, kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira, mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai ameni. Nĩ tarĩki 6 mweri wa 6 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩ ndakũgeithia. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kansura Jane Chege, na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansura Jane Chege O mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi, nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Praise the name of the Lord. Praise our God again. I'm here to welcome all the viewers of Theophilus TV and Murata wa Ngai TV. We welcome you to our monthly prayers, which are held on every first Friday of the month. It will be held on 6th June 2025, starting from 6 a.m. in our mother church, Jathaini. The theme of the prayers will be healing. It will be led by Archbishop John Githire. All are welcome. Come with the captives, because our God will set them free. Come with those those who have suffered long time diseases and illness, and see the miraculous of our God. All are welcome. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni cousin yake. Ni Jeremia 32. Akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda. Na to migunda tu. Ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya. Lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190,000. Arĩa megũka mbere andũ atano tũkũmahe na 150,000 offer. Arĩa twĩ nao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka ĩka. Nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190, no arĩa megũka mbere nĩ 150,000. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wambui. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Bwana asifiwe. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV, Tunawaalika katika maombi ya kila mwezi Ijumaa ya kwanza, maombi ambayo inaongozwa na askofu wetu Archbishop John Githire, ambayo itakuwa mwezi wa 6 tarehe 6. Maombi itaanza mwendo wa saa 12. Tunawakaribisha wote ambao wako na wagonjwa, mmealikwa, wagonjwa wote wataombewa, waliofungwa watafunguliwa, na karibuni nyote na mtabarikiwa. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River, na ĩno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ, ĩno nĩ taũni ya Malindi, na kuma haha ndaraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma ndaraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩguo ũyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno, mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, faiba ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya, ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri, onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Membri, Theophilus Plaza, Mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩrie na Salome. Karibuni sana. Asante. Ũyũ nĩwe Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Na taitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ĩno nĩ ya Wallace Muigai, wĩgwatĩre taitũ. Thank you so much. Nĩtwakena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja, nĩwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard, nĩwe ũyũ. Yeah, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona, wĩgwatĩre taitũ. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taitũ. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190,000, na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Mwathani. Niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai na nĩ ndirikanĩtwo nĩ Ngai rũcinĩ rũrũ na ngakenio nĩ thayũ wa Mwathani na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe. We ũhana atĩa? Nĩ warahũrĩtwo nĩ Ngai? Nĩ ũingĩrĩte gĩkeno-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa kwarahũrwo? Nĩ ũraririkana kwarahũrwo nĩ kĩama kĩa Mwathani? Ona gũkorwo wĩna hinya ũcio wĩnaguo rĩ, nĩ ũtugi wa Ngai. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na tũrĩ ũtungata-inĩ ũmwe nawe ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday, tũgĩtĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana o kũrĩa ũrĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, andũ arĩa Ngai witũ atũteithĩtie gũkorwo tũnyitanĩire hamwe nao, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, arĩa Ngai witũ atũteithĩtie gũkorwo tũnyitanĩire nao, na andũ arĩa makindagĩria wega-inĩ wa Ngai, ũtugi-inĩ wa Ngai, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thayũ na gĩkeno ĩrogĩ igũrũ rĩaku, na wĩhokeku wa Ngai ũrogĩ igũrũ rĩaku. Nĩ wega kwĩhoka Ngai, na nĩ wega gũtĩĩa Ngai, na nĩ wega gũtungata Ngai na ma na roho ũtarĩ na ũndũ wĩhithĩire. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai, ngwenda tũkorwo twĩ mahoya-inĩ nĩgetha twĩre Ngai nĩ thengiũ, nĩgetha twĩre Ngai nĩ agĩrĩire, nĩgetha tũrie rũtha tũkorwo tũkĩingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũtigũcenjia mĩkĩre itũ ya maũndũ ona miugĩre itũ ya maũndũ, na tũtigarũrũka meciria maitũ, tũtigarũrwo meciria nĩ mũndũ. Ona angĩũka ahana atĩa, ona atariĩ atĩa, ithuĩ wendi witũ nĩ gũtungata Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai atwĩhokeire, kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai atũhete, kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai atũnengerete. Ũguo tũkũhoya Ngai na twĩtĩkie Ngai atĩ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi mwega, na nĩ twakũgoca mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩ ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ Mwathani. Ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ndaya gũkorwo nĩ ndĩcirĩtie ũru, nĩ thugundĩte ũru, nĩ njĩkĩte mawĩhia na mawaganu. No ndagũthaitha Ngai, hotanĩra ũtũũro-inĩ ũyũ, hotanĩra ũtungata-inĩ ũyũ, reke tha ciaku cinginyĩrĩre nĩgetha wĩra waku ũrũgame. Nĩ njũĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra ngocete, na Ngai ũrĩa ngũtũũra nyambararĩtie. Ngai ũtarehage confusion ũtũũro-inĩ wa mũndũ, Ngai ũrehage wĩtĩkio na ũhotani na gĩkeno kĩnene. Nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, honokia kũrĩ ũru wothe ũrĩa ũngĩikio na kũrĩ niĩ nĩ thũ cia ũhoro wa ma, ũrĩa ingĩikio na kũrĩ niĩ nĩ thũ cia ũhonokio, ona thũ cia kĩgongona gĩkĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũtiarĩ na mĩri, nĩwe watwĩkĩrire mĩri, nĩwe watũhotanĩire. Na tondũ nĩ tũrũmĩte wega kiugo-inĩ gĩaku, Ngai reke tũgũtungate tu tũtarĩ na ũhinga ngoro, ona tũtarĩ na meciria mathũku. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Mwathani ũthurĩte, na aya wĩkĩrĩte mĩri mĩega na mĩrũmu kiugo-inĩ gĩaku. Aya Ngai kĩgongona kĩa ma marũgamĩte wega kiugo-inĩ gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ we nĩwe ũmathurĩte na ũkamaamũra. Nĩ thengiũ Ngai tondũ nĩ ũmehereirie roho wa kĩagago. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmathura na kũmaamũra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ wa Kenya, anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wakwa, Mwathani wakwa na atumia othe ndamaiga moko-inĩ maku. Aya Mwathani, mahe roho wa ũũgĩ, mahe roho wa ũmenyo, mahe roho wa ũtaũku, na mahe roho mũtheru wa kiugo gĩaku, nĩgetha mataũragĩre ũrĩa ũrenda. Ti ũingĩ wa andũ, ti ũingĩ wa maũndũ matiganĩte motonga, no nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio na nĩ ũingĩ wa kiugo gĩaku nĩguo twĩrirĩirie. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo twambĩrĩria mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ wiki ĩno, tondũ ira tũtinahota gũkorwo tũkĩingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai twakũhoya ũtũhe bĩba na ũtũhe gwĩtĩkĩrĩka. He bĩba Mwathani kĩroko gĩkĩ, nyita guoko arĩ we. Ndingĩhota ũtahotithĩtie, ndingĩhota Mwathani gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ ũtahotithĩtie. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, reke rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio, tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie mũthamaki wa thamaki. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici rũcinĩ rũrũ Mwathani, arĩa tũrĩ mathaa-inĩ mamwe na arĩa kwa warĩ mũthenya mũno. Ndaria kĩrathimo tondũ mathaa nĩ matiganĩte thĩ ĩno. Kĩrathimo gĩkĩ ndĩraria gĩgũkinyĩrĩra mũndũ o wothe ũrĩa ũrathikĩrĩria na ũrĩa ũranjĩrorera. Hinya wa gũtorania nĩ waku, hinya wa kũrũa mbara nĩ waku. Nĩwe ũrathimaga andũ aku. Ndathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Rathima mũndũ ũyũ Mwathani, rathima mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake, mũirĩtu. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai wĩgocithie. Tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai wĩonanie. Ndeiga moko-inĩ maku Mwathani, ngĩaria kĩrathimo kĩega kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Wĩra ũrĩa tũkũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ na wĩra ũrĩa ngũruta nĩ waku, reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Ndũkanareke njagage, ndũkanareke njũrwo nĩ hinya. Namo magongona mothe marutagwo nĩgetha ngue thire, athuri aya makue mathire, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi makue mathire, ithuĩ tũtigũkua, nĩ tũgũtũũra muoyo. Paũlũ oigire angĩkorwo gĩkuũ gĩake nĩ umithio na gũtũũra muoyo nĩ maciaro, Jehova kiugo gĩaku ũguo nĩguo kĩroiga. Reke ngĩtũũre muoyo, reke angĩkorwo gĩkuũ nĩ umithio, reke tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, iguĩrĩra ciana citũ tha, iguĩrĩra arĩa tũciaranĩirwo tha, iguĩrĩra ona arĩa tũrutaga wĩra nao tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe tũrutithanagia wĩra nake, ũtarĩ ũhinga meciria-inĩ, ũtarĩ meciria mathũku, ũtarĩ roho wa ndĩra thĩ ũrĩa warĩtio nĩ Daudi ũhoro wa mũndũ ndĩra thĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, Daudi oigire matingĩtũrania na mũndũ ndĩra thĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Tũtigithũkanie na andũ arĩa ndĩra thĩ. Nĩo tũrutaga wĩra nao, nĩo tumagaraga nao, nĩo tũikaranagia nao, nĩo tũcemanagia nao. No Daudi akĩanĩrĩra akiuga, mũndũ wothe ndĩra thĩ ndangĩtũrania nake nyũmba yake. Ngai onawe ndũkanatũranie na ndĩra thĩ nyũmba-inĩ ĩno, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ gĩaku na nĩ kĩohotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Andũ aya nĩ matũranĩtie na andũ ndĩra thĩ arĩa marutaga mawĩra nao, ndamatigithũkania nao, arĩa mamathiagĩra, arĩa mamonagĩra, Arĩa Ngai kĩgongona kĩa mama mendagĩra maũndũ moru nĩgetha mabutwo mawĩra, ndamatigithũkania nao. Roho wothe wa kĩũnũhu ũngĩkorwo ũcereire mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, Ngai nĩ ndamũtigithũkania naguo. Roho wa gĩkuũ, roho wa mathĩna, roho wa maruo ma mĩthemba yothe, twetigithũkania namo nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, andũ aya nĩ marotete iroto, ona ithuĩ no tũrotete iroto. Jehova nĩ warĩtie kũgerera iroto-inĩ, nĩ warĩtie Mwathani, nĩ ũgũthũkĩte, nĩ warĩtie na mĩheehũ, na ũkaria na hinya, na ũkaria na njĩra cia mĩthemba yothe, cioneki-inĩ, iroto-inĩ, ndakũinamĩrĩra ndoiga wĩ Ngai, tondũ ndũhithĩte andũ aya ndundu. Namo maũndũ marĩa makũrakarĩtie maitũ, Jehova magatũma warie na iroto na cioneki, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũrekere Mwathani nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndũgatũnine Ngai, ndũkareke thĩna wa ũru wothe na ũru wothe ũtũkinyĩrĩre kana ũkinyĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Nĩ kũrĩ andũ monete cioneki, na cioneki ici nĩ ciama nĩwe warĩtie, nĩwe ũguũrĩtie. Ndũkareke tũthire, ndũkareke andũ aya mathire, tondũ nĩ aku. We Ngai kĩgongona kĩa ma, ona niĩ ndũkareke thire, ona mũciĩ wakwa ndũkareke ũthire. Nĩ ũguũrĩtie maũndũ maingĩ mũno meruo, ndahera mawĩhia na mawaganu, nguĩte mũrigo wa athuri aya, nguĩte mũrigo wa atumia aya, nguĩte mũrigo wa anake aya, ona airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ ũrakarĩte nĩ roho wa ndĩra thĩ. Jehova tũiguĩrĩre tha. Ti itherũ nĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ tũgũkararĩtie, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, no tũrekere. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkanareke nyingĩre kĩhĩtahĩtano-inĩ kana macindano ma wĩra ũyũ. Ndũkanareke ngĩe na meciria mathũku. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngĩe na kĩhĩtahĩtano igũrũ rĩa wĩra ũyũ, ngĩe na kĩhĩtahĩtano igũrũ rĩa ũtonga wa thĩ. Ndũkanareke Ngai wakwa, Mwathani wakwa, njage gũthikĩrĩria mũgambo waku, thikĩrĩrie mũgambo wa mũndũ. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njagagie kanitha ũyũ, njagagie kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa maũndũ ma mũhuro wa riũa. Njiguĩrĩra tha na ũhe ũũgĩ na ũhe roho waku mũtheru, anjĩrage ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũroiga. Na tondũ wĩ Ngai, twarana hamwe na niĩ. Ũguo noguo gũtwarana hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na tondũ wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha Mwathani. Ngai, ndaneana mawĩra maitũ moko-inĩ maku, ndaneana biacara citũ moko-inĩ maku, ndaneana mawĩra maya tũrutaga, maya twandĩkĩtwo moko-inĩ maku. Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tũtikwĩhoka mawĩra maya, nĩwe tũkwĩhoka. Tũtikwĩhoka biacara ici, nĩwe tũkwĩhoka. Ngai, tũtigwĩtĩkia mawĩra maya, nĩwe tũgwĩtĩkia. Tũtigwĩtĩkia biacara ici, nĩwe tũgwĩtĩkia. Na tondũ nĩ ũtoranagia, tũtoranĩrie ũru wothe, tũtoranĩrie mbara ciothe, kũrĩa arĩa tũtindanagia nao. Nĩ ũtũrutĩte Mwathani kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana gĩkũgarũrũka. Nĩ thengiũ nĩ rebu ĩrĩa tũkinyĩtie, nĩ thengiũ nĩ harĩa tũkinyũkithĩtie. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao. Thuthuria mĩciĩ ĩno Mwathani, wone ina maruo na mathĩna. Nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩiyũrĩte ũhinga, nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩiyũrĩte rũmena. Jehova, handa wendo nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩiyũrĩte ngucanio. Jehova, handa wendo nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia mĩciĩ ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ngai, we ũrĩithagia, Rĩithia ũtũũro wa andũ aya. Ngai we ũthuthuragia ngoro, thuthuria ngoro cia andũ aya, ũmehokere maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ thengio, nĩ twakwambararia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ũru wothe ũrĩa tũngĩathĩrĩrio nĩ ndaimono nĩ tũreganĩte naguo. Ithuĩ tũtigũkua, nĩ tũgũtũũra muoyo. Ithuĩ tũtikuonja, ithuĩ nĩ tũtikũrwara, tondũ twĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tuongerere mahinda na matukũ na mathaa nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, we Ngai wa igũrũ. Ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Ririkana nĩwe watũkũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũheaga ihinda rĩa kwaranĩria nawe, ona no ũtũheaga ihinda rĩa kũhoya, no ũtũheaga ihinda rĩa gũthaithana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa wĩra ũyũ twĩhokeire. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus TV Media Limited. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church. Ngai mũthamaki wa thamaki, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa online members. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, na tondũ wĩ mwĩhokeku, ndatigithũkania igongona ici na ũru wothe wa Caitani. Na ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Twahoya gũtungatwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe. Ndahitha igongona ici handũ itegũkinyĩrĩka nĩ Caitani. Na tondũ Caitani nĩ ang'eng'anĩte na wĩra ũyũ, atigĩrĩre nĩ aũgũithia na nĩ aũharagania, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Mũbango wothe ndaimono irabanga nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, igũrũ rĩa Theophilus TV Media Limited, igũrũ rĩa Theophilus Church, ona igũrũ rĩa cirika aya ndungata na ngombo cia wĩra waku. Mũbango wothe igongona ici ũngĩbangĩrwo nĩ ndaũbangũra. Niĩ nĩ niĩ ũteithĩtie, nĩ niĩ ũtongoretie, nĩ niĩ ũhete ũũgĩ na ũmenyo. Na tondũ ũmenyo ũyũ nĩ waku, ndũkareke wanangwo nĩ ndaimono. Tondũ ũũgĩ ũyũ nĩ waku, ndũkareke wanangwo nĩ Caitani. Na tondũ Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ kĩgongona gĩaku, wĩgocithie thĩinĩ wakĩo. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, onekanĩra wĩra waku, na ũhoti waku wonekane. Na tondũ ndũtoragio nĩ mbara, torania mbara ciothe, Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocetwo. Twĩtigithũkanĩtie na roho wa kũhunithia, roho wa premature death, nĩ tũreganĩte nacio. Roho wothe wa kũhunithia twawacokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ene cioneki manakua, kĩoneki gĩkahuna, gĩkĩ gĩtikahuna nĩ tondũ nĩ gĩaku. Nayo premature death, roho wothe wa death, ndaũcokia kusimu. Magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ wa ũtũũro witũ na Reverend Rachel, marutĩtwo nĩ arĩa tũĩ mũno na arĩa marĩ hakuhĩ na ithuĩ mũno, ona arĩa matatũĩ, twĩtigithũkanĩtie namo, tũkeyohithania na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Ngai ũthamakaga thamaka, we Ngai ũhotanaga hotana, we Ngai waragĩrĩria wĩra waku warĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo nĩguo kwarĩrĩria kĩgongona gĩkĩ, ũguo nĩguo ũkwarĩrĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ arĩa maranyuma thutha matithũire. Nĩguo Jesu Kristo aririe na arutwo ake akĩmera, aya matitũthũire, na nĩkĩo maũkĩraga rũcinĩ tene mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩkĩo marigagĩrĩria kũhinga kĩgongona mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ũguo wĩ Ngai igũrũ ritũ, wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũgoca mũno. We nĩwe ũgũtũũra o ta ũrĩa ũtũire. We nĩwe Ngai ũrĩa ngwĩhoka, nĩwe Ngai ũrĩa ngwambararia, Ngai ũgũndũraga maũndũ, Ngai ũtharagia gĩkuũ, Ngai ũhandaga muoyo, Ngai ũtacenjagia. Na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, njiguĩrĩra tha, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra atumia aya tha, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wĩra waku Mwathani nĩ nginya ũngĩrũgama, kiugo gĩaku nĩ nginya kĩngĩhunja thĩ yothe, wĩhokeku waku no nginya wonekane. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya Ngai ng'eni, tũtikũinamĩrĩra ngai cia betha na thahabu, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mahiga kana cia mĩtĩ. We nĩwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we nĩwe ngũtũũra nyambararĩtie wĩ Ngai, we nĩwe ngũtũũra ngocaga mũrĩithi mwega, we nĩwe ngũtũũra nyambararĩtie mwene ũhoti, we mwene riri nĩ ndagũtĩĩa, we mwene ũhoti nĩ ndakwambararia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndakwambararia mũno we ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtorania. Guoko gwaku kũnyitaga muoyo kũrĩkĩrĩirie na gĩkuũ, nĩ ũthengagia gĩkuũ ũkahanda muoyo, nĩ ũthengagia thĩna ũkahanda ũtonga, tondũ ti itherũ wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria, ndagũtũgĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũririkana na gũtũhotanĩra, tũtigithũkanie na ruo ruothe, tũtigithũkanie na ikuũ ciothe Mwathani, tũtigithũkanie na ndigano. We ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũhoti, Ngai wakwa Mwathani wakwa. Nĩ kũrĩ maharĩrĩirio matigane na athuri ao, kũrĩ maharĩrĩirio matigane na ciana ciao, kũrĩ maharĩrĩirio matigane na andũ ao ndigano ĩruo. No we tondũ nĩ ũiguaga tha, we tondũ nĩ ũthamakaga thamaka, we tondũ nĩ ũiguaga tũigue rũcinĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki. Mbara ĩrĩa ndaimono iharĩrĩirie nĩ nene, ũru ũrĩa caitani aharĩrĩirie nĩ mũnene, no nĩ ngũgũtĩĩa we ũtatoragio nĩ mbara, nĩ ngũkwambararia we ũtatoragio nĩ ũru, nĩ ngũkũgoca we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndigano ya ikuũ nĩ ndamĩkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, tũtiĩtigana na arĩa twendaine nao nĩ ũndũ wa ikuũ, tũtiĩtigana na arĩa twĩtanĩtio nao nĩ ũndũ wa ikuũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndigano ya ciana na aciari nĩ tondũ wa ikuũ nĩ ndamĩkanja rũcinĩ rũrũ, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. We mũthamaki ũthamakagĩra ngoro na meciria, eheria ndigano ĩno Mwathani, eheria njatũkano ĩno Mwathani, eheria ngapu ĩno Ngai ya ikuũ cia mĩthemba yothe. Ithuĩ nĩwe twĩhokete na nĩwe twetereirio tũtongorie, nĩwe twetereirio tũtũrie muoyo, nĩwe twetereirio tũhotanĩre. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Wĩ mũtheru Jesu mũthamaki wa thamaki, wĩ mũtheru Ngai. Ndigano ya mũthuri na mũtumia, ikuũ iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono, ikuũ cia andũ anyinyi, Jehova nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie no konania ndigano ĩno. Ndathaithanĩrĩra mĩciĩ mĩnyinyi, ndathaithanĩrĩra anake aya na airĩtu aya mahikanĩtie mahinda marĩa tũrĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndaria muoyo, ndaria ũhotani igũrũ rĩa ihiko-inĩ ici, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ihiko citũ ciĩ moko-inĩ maku. Ndigano ya ikuũ nĩ ndamĩrega, nĩ ndarega na njatũkano nĩ tondũ wa ikuũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, nĩ ndakũinamĩrĩra mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Ona ithuĩ ndigano ya andũ arĩa twendaine nao ya ikuũ nĩ ndamĩkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu rĩithia meciria maitũ, Rĩithia ngoro citũ, rĩithia mĩĩrĩ ĩno mũrĩithi mwega, we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe, we ũthamakaga matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, tũkĩregana na ndigano. Ũranjarĩirie na mũgambo mũnene, ũranjĩra gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩre, ndigano nĩ thagathagĩtwo ya mũthuri mũnyinyi na mũtumia mũnyinyi, ya mũthuri mũkũrũ na mũtumia mũkũrũ. Nowe thamakaga thamaka, we Ngai tũiguĩrĩre tha, no tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrekere tũiguĩrĩre tha. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũgeraga njĩra itakũgocithagia, nĩkĩo ũrakarĩtio nĩ ithuĩ, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. Reke ndĩgũthe gĩthũri arĩ niĩ, nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ ma waganu, nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ marĩ thithi. Ndagũthaitha ũndekere, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Mawaganu makwa mothe nĩ ũmoĩ, mehia makwa mothe nĩ ũmoĩ, ũhũthũ wakwa wothe nĩ ũĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njiguĩrĩra tha, tiga kũrekereria ndigano gatagatĩ-inĩ gakwa na kĩgongona gĩkĩ, tiga kũrekereria gĩkuũ gatagatĩ-inĩ gakwa na athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Jehova mũrĩithi mwega, nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa tha ciaku. Ũyũ nĩ mũthuri na mũtumia na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi, tiga kũrekereria ndigano igũrũ rĩake na kĩgongona gĩkĩ, tiga kũrekereria ndigano igũrũ rĩake na ciana ciake na bamĩrĩ yake. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, twehererie roho ũyũ mũũru, twehererie roho ũyũ mũũru. Roho wa gĩkuũ nĩ ndaũkanja, roho wa kũnũha nĩ ndaũkanja, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti wĩgocithie, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wanjigua, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wathikĩrĩria. Eheria roho wa ndigano Baba, eheria roho wa ndigano Ngai wakwa, roho wa ndigano ya gĩkuũ ũthengie Mwathani. Nĩ ndaregana na premature death. Jehova mũthamaki wa thamaki, ũranyonirie atumia ethĩ makĩrĩra nĩ tondũ wa ndigano. Ngĩciria nĩ divorce ũranjĩra nĩ gĩkuũ. Ndĩronire athuri ethĩ magĩita maithori nĩ tondũ wa ndigano. Ngĩciria nĩ divorce ũranjĩra nĩ gĩkuũ. Ndigano ĩno mĩthengie Mwathani, tũiguĩrĩre tha, iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra anake na airĩtu tha. Jehova mũthamaki mũrĩithi mwega, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ruo rũrũ nĩ ũrũĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, meciria-inĩ makwa, na tondũ nĩ ũguũragia maũndũ mahithe. Nĩ thengio nĩ tondũ ndũrĩ wahitha ndundu. Ũgĩũka kũrathima nĩ waragia, ũgĩũka kũnũha nĩ waragia. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ndehitha guoko-inĩ gwaku Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũcoketie muoyo mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa, we ũcoketie gĩkeno mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Ũguo noguo gũcokia muoyo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, noguo kũmatũria muoyo. Tũtũrie Mwathani, nĩ tũgũgũtungata. Herete mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, rĩtwa rĩaku reke rĩonekane, hinya waku reke wonekane mũno, ũtugi waku reke wonekane mũno. Twĩiga moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, tũmenyete we nĩwe Ngai witũ. Tũgĩgũthaitha weherie ndigano ĩno ya ikuũ cia maũndũ matiganĩte, ya ikuũ cia mĩthemba yothe. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Twetiganĩria moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ, we nĩwe gĩkeno, nĩwe ũhotani, na nĩwe wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo. Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Mwĩ karibu sana arĩa othe tũranyitanĩra nao, arĩa othe tũrĩ thĩinĩ wa studio nao, twĩna Milka Kariuki. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na inyuĩ mũrĩ mwena-inĩ wa TV, na inyuĩ mũrĩ mwena-inĩ wa online, Ngai witũ aromũtũria na amũtuge na amwĩke wega. Ũmũthĩ nĩguo tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria ibuku ritũ rĩa Jeremia 18, na tũgũkorwo tũkĩrĩthoma, na nĩ ibuku thomete mũno. Ibuku rĩa Jeremia 18 rĩ, angona nĩ ihũthũ kũrĩ ithuĩ, tondũ gũtirĩ ũtoĩ ũhoro wa Jeremia 18, ti aingĩ matoĩ ũhoro wa Jeremia 18, na tũtikuga nĩ tũmĩũĩ, na nĩ ndikuga nĩ ndĩmĩũĩ, no tũkwĩrekereria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha tũrute arĩ we kũrĩa tũtoĩ tũmenye, na kũrĩa tũtataũkĩtwo tũmenye, nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ atũtungate maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩraga mabuku mangĩ tũgĩthoma nĩ mangenagia, tondũ korwo mũndũ no aingĩrĩre gatagatĩ wĩna ũthũ nake rĩu ũthiĩ ũmũhe ũhoro wa Jeremia 18, kana iguo kĩhunjia handũ ekuga nĩ wamũtema. No ndamenyete atĩrĩrĩ, nĩ rũgendo twambanĩrĩirie, rũgoka rũkĩte, rũgoka rũkĩte, we nĩ kiugo kĩa Ngai ũrathoma. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie thĩinĩ waku we nĩkĩ ũrĩ womba gĩkombĩka thĩinĩ waku, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrĩ weka na ũgatuĩka complete, ũkona ũndũ ũcio nĩ niĩ ndambĩrĩirie na nĩ warĩkire. Ũndũ ũcio rĩ, haiya, ona ndieciragia nĩ ũgũkinya hau. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ona ũkĩambĩrĩria process ya gwĩka maũndũ maingĩ marĩa wĩkĩte rĩ, ndweciragia ona nĩ ũkumĩra nginya hau rĩu umĩrĩte. Ngai witũ nĩ mwega. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũũgĩ na ũthundũri wa maũndũ nĩ ũmenyo wa Ngai witũ. Ngai nĩ aheanaga ũũgĩ thĩ ĩno, na reke ngwĩre ũndũ ũrĩa ũmakagia, Ngai ndakũheaga ũũgĩ ta wa your sister ona mũciaranĩirwo. Ngai ndakũheaga ũũgĩ ta wa your brother ona mũciaranĩirwo. Na Ngai ndakũheaga ũũgĩ ta wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩguo ngwendaga kuga. Ta rĩu rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ kũrĩ andũ amwe anyu njaragia nao na thimũ, ngaigua ngoro yakwa nĩ yakeno na nĩyenda mũndũ ũcio, tondũ ndarĩ na maũndũ maingĩ. Nĩ arakũhe kiugo kĩa ũũgĩ, nĩ arakũhe kiugo kĩa ũmenyo, nĩ mũrorania mũgwĩka atĩa, mũkũgerera njĩra ĩrĩkũ. No kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩfail thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa mũndũ nĩ gũtua nĩ moĩ kũmba no matiũĩ. Andũ aingĩ ũmbi ũrĩa menaguo rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ, nĩ wa kũiyĩra. Ũmbi original rĩ, wĩho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nĩwe wĩna ũũgĩ waku wa mwanya. Ta rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, wakirire atĩa ũgĩciria haiya, na no nyume bũrũri wa Kenya thiĩ bũrũri wa ageni, wa ũgeni. Wa mbere ndũĩ Kĩarabu, ndũĩ Gĩthũngũ, ona Gĩthweri ndũĩ ciugo ithatũ. No wakinya kũrĩa rĩ, Ngai ũyũ wakũheire ũũgĩ wa gũgũtwara bũrũri-inĩ ũcio rĩ, akĩhũthia rũrĩmĩ. Ona andũ anyu magĩgũthikĩrĩria ũkĩaria mariga ũyũ ũcio no ng'ania witũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩkĩ? Ngai angĩkũhe ũũgĩ na agũtongorerie ũũgĩ-inĩ ũcio, Nĩ ahũthagia maũndũ maku mothe nginya ona mĩkĩre ya maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rĩu ũngĩrwo nĩ baba wanyu explain ũrĩa ta njĩrai atĩrĩrĩ ciana ciakwa. We George kĩarie ta njĩra atĩrĩrĩ na aikarĩte hau na kĩboko na nĩwe mũciari no mũciari. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ woimire gũkũ gwakwa atĩa ũgĩthiĩ gwĩtũria Nairobi ũgĩ succeed ũkĩona mũciĩ waku ũkĩona mũtumia na nĩwe waikarire na rĩu wĩtagwo mũthuri na nĩ wĩtagwo baba. Ndũngĩhota kũ explain nĩ ũũgĩ wa Ngai no cio nĩ ũũmbi wa Ngai wondo waku. Bwana asifiwe sana. Wĩrwo atĩrĩrĩ ĩtanjĩra atĩrĩrĩ Roici Muthoni mwena wa Ithĩra na Benedita mũnjĩre atĩrĩ na Margaret wa Ngarĩ mũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ baba wanyu aikarĩte hau na gĩcamio na mwaga kũnjĩra inyuĩ ndikũmũgaĩra mũgũnda. Wĩciririe atĩa ũkiumagara na wakuma woimagara rĩ nĩ wahotire gũthomithia ciana nĩ wahotire kwĩbanga maũndũ ona wĩna kaploti ũgũrĩte. Weciririe atĩa? Nĩ Ngai wombire ũndũ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ũngĩrora na wĩcokie na thutha rĩ ũine rwĩmbo rũrĩa rwa Reverend Rachel rĩ wĩhũgũre rĩ no wone haiya maũndũ maya mothe ndĩreka nĩ Ngai. Maũndũ maya mothe ndĩreka haha hatirĩ ũhoti wakwa nĩ ũhoti wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũgakoraga atĩ kũndũ kũrĩa nĩ wambĩrĩria kũgĩa na authority nĩ tondũ wa wega wa Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ngai nĩ atũteithie. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 18. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova gũkĩranwo atĩrĩ kau nĩ kamũraini ka mbere atĩrĩrĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova gũkĩranwo atĩrĩ ũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ũikũrũke ũkinye mũciĩ wa mũmbi wa nyũngũ na kũu nĩkuo ngũkũiguithĩria ũhoro wakwa. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ kuma Jeremia 15 rĩ gĩthomo gĩgũthiĩ gĩcenjetie kĩa Jeremia na ngwĩciria rĩu nĩ ũtaũkĩtwo. Haha rĩu Jeremia ũmenye ndarathaithwo. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga nĩ harĩ hĩndĩ ĩkinyaga na nĩ harĩ level ũkinyaga wĩtĩkio-inĩ ũkaga gũthaithwo nĩ Ngai. Akona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ maitho matigĩtie kũhonoka, mũndũ ũyũ rĩ nĩ matũ matigĩtie kũhonoka, nĩ ngũmũruta ũhoro wa kũigua, nĩ ngũmũruta ũhoro wa kuona nĩgetha ataũkwo. Mũndũ ũyũ nĩ ngũmũruta ũhoro wa magũrũ, nĩ ngũmũruta ũhoro wa moko. Na Ngai nĩ ũyũ ũndũ ũmwe wa Ngai witũ ndanogagio nĩwe. Nĩ ũrĩ wamenya Ngai ndanogagio nĩwe? Nĩ ũrĩ wataũkwo atĩ Ngai ndanogagio nĩwe? Nĩ ũrĩ weciria atĩ Ngai ndanogagio nĩwe? Nĩ ũrĩ wamenya Ngai ndanogagio nĩwe? Na Ngai no akũrute kĩga kĩmwe agakũruta ũhoro wakĩo atekũnoga, kĩu kĩngĩ agakũruta ũhoro wakĩo atekũnoga tondũ ndanogagio nĩwe. Bwana asifiwe sana. Ngai ndanogetio nĩwe na ndakanogio nĩwe. Ngai akanogio nĩ waganu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ kana ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, tondũ wagĩkanio ndũraigua na werwo ndũrerĩka. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo ũkĩra ũikũrũke ũkinye mũciĩ kwa mũmbi wa nyũngũ na kũu nĩkuo ngakũiguithĩria ũhoro wakwa. Bwana asifiwe sana. Umenye chapter ĩno ĩ kũraihu mũno ũngĩtara kuma harĩa twambĩrĩirie Jeremia 1 na rĩu haha rĩ Ngai nĩ ataũkwo nĩ Jeremia ona ĩmwĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai amwĩra ũkĩra Jeremia ũkinye mũciĩ wa mũmbi wa nyũngũ na kũu nĩkuo ngũkũiguithĩria ũhoro. Ũguo ndareraigua na ndareranogio nĩ Jeremia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nĩho ngũkũiguithĩria ũhoro wakwa. Kũu nĩkuo ngakũiguithĩria ũhoro wakwa. Ngai ndaranogio nĩwe na nĩ ũĩ ta rĩu iragithĩ ndũrehirie tũkĩaria ma iragithĩ ndũrekire ũndũ ũtekũgocithia Ngai. Ngai ndanairio ngoro nĩwe na ndananogio nĩwe. Arairirio ngoro nĩ waganu ũcio, arairirio ngoro nĩ mehia macio. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ o hĩndĩ egũkinya agũkunye akwĩre ikũrũka wone ũrĩa ndaninire Sodom na Gomora, rũthĩrĩria wone ũrĩa ndaitĩrĩirie bũrũri ũcio mwaki na ũbiriti nĩ tondũ wa waganu wa ihiko cia arũme kwa arũme. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ kamũraini ga kana, hĩndĩ ĩrĩa nyũngũ ĩyo ombaga na rĩũmba rĩu yathũkire o ĩkĩũmbwo na guoko gwake rĩ, agĩgĩcoka agĩthondeka nyũngũ ĩngĩ na rĩũmba oro rĩu o ta ũrĩa mũmbi ũcio onire yagĩrĩire gũthondekwo. Bwana asifiwe sana. Ĩta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũtumia ũrĩkũ ũtigaga kũmba mwana? Na ũnyite wega, mwana waku ona angĩhĩtia ihĩtia rĩrĩkũ rĩ, nĩrĩo ũnogagio nĩwe. Ndũrĩ hĩndĩ ũnogagio nĩwe. Ona warakara ũmũcokagia na njĩra kahora kahora. Ndahũthĩra mũtumia tondũ athuri rĩngĩ na rĩngĩ nĩ twĩtuaga twĩ hinya mũno. Nĩ mũtumia ũrĩkũ mũgĩ wĩtĩkagĩra kuona mwana wake akĩnyarirĩka? Ũthiaga ona wakora nĩ ahĩtĩtie rĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkamwarĩria, ũkamũmbũra ũrĩa ekũmbĩtwo. O rĩũmba rĩu rĩu rĩticenjagio tondũ no mũmbi wa nyũngũ ndacenjirie rĩũmba. Ũkamũmba rĩngĩ ũkamwĩra kababa, na nĩ ũgũtiga gũcoka kũnyua bangi. Nĩ ũkweheria rĩũmba rĩa bangi thĩinĩ waku. Nĩ ũkweheria rĩũmba rĩa ũmaraya thĩinĩ waku. Nĩ ũkweheria rĩũmba rĩrĩ rĩa gayism thĩinĩ waku. Nĩ ũikũrũkagio ngurumo ĩruo nĩgetha ũmenye ciana ciaku ũrĩa itariĩ, nĩgetha ũmenye ciana ciaku ũrĩa ihana. Ngai akĩenda ũmbũre mwako ũrĩa wĩ thĩinĩ wao nĩgetha ũmbe mwako mwerũ thĩinĩ wa ciana ici. Mũndũ ndatigithĩirie gũthiĩ na mbere na kũmba nyũngũ. Nake Jeremia ndaratiga kwĩrorera akĩona rĩũmba rĩrĩa nĩ rĩharaganire, no o rĩũmba rĩu rĩu no rĩo rĩombwo nyũngũ ĩngĩ thaka na nyũngũ ĩngĩ njega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. We nĩwe Ngai ehokeire maũndũ manene mũno. Ũguo no nginya maitho maku marutĩrwo wĩra nĩ Ngai nĩgetha marũthĩrĩria mona gũkagĩa na ũrutani wa Ngai. We nĩwe Ngai ehokeire maũndũ manene tondũ Ngai ndateaga andũ ake. Ona mangĩũmbwo, ona mangĩũmbũrwo ũrĩa mombirwo nĩ ngoma, Caitani amaharũkia mombe ũrĩa arenda. Roho wa Ngai ndanogagio nĩ mũndũ na gũcaria mũndũ. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai ndanogagio nĩ mũndũ ariũ na arĩ ithe witũ. Kũruta mũndũ aca. Nĩ ũgathomithio ũkombwo ũkomborwo rĩngĩ. Ũkomborwo rĩngĩ na rĩngĩ. Ũgacoka rĩu ũkambĩrĩria gũturwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maitho makona, matũ makaigua, mwĩrĩ ũyũ ũgatuĩka hekarũ ya Ngai na ũkagocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Jeremia ndakararirie. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga agĩikũrũka. Na nĩ maitho mathi kũhonokio, nĩ maitho mathi kũrutwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa nyũngũ ĩyo ombaga na rĩũmba rĩu yathũkire, o ĩkĩũmbwo na guoko gwake rĩ, agĩcoka agĩthondeka nyũngũ ĩngĩ na rĩũmba oro rĩu. Bwana asifiwe sana. Tũraragia na Reverend Rachel. Ngĩmwĩra na tondũ mũndũ nĩ oimagaraga rĩ, ingĩgagũtigĩra kĩgongona gĩkĩ thiĩ ngambĩrĩrie kĩngĩ rĩ, mũndũ ndaingatagwo kanitha. Tũraria ũhoro ũcio mũno. Mũndũ ndaingatagwo kanitha. Mũndũ ndarũgamagio kanitha. Tigana na ndini iria ihingaga andũ mĩeri 3. Ũcio nĩ watho wao. Na tũratheka mũno he karĩo kanyamũ korire. Kanyamũ o ũguo gakĩũra kanitha. Kĩhunjio gĩkĩagĩra mũno. Ũrĩa wakwaĩte agĩgacokia. Rĩu tũrathekaga nĩ kanjĩraga atĩrĩ, na rĩu tondũ nĩwe wanjĩrire ndikanaingate rĩ, ũrĩa woete ndona nĩ acokia ndĩmuonaga akinyaga kanitha tene. Ũcio nĩguo wĩra. Ũcio nĩguo wĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Nderebo-inĩ ya kũrutwo ũhoro wa maitho kuona atĩ ti itherũ rĩũmba rĩrĩa rĩtiuma na nyũngũ njega, no o rĩũmba rĩu o moko macio nomo matũma nyũngũ ĩyo yagĩre. Mwene rĩũmba na mwene ngari ĩyo ya gũthondeka rĩũmba kana nyũngũ ndathire gwetha rĩũmba rĩngĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ũrĩ handũ ũgeragĩrio gacĩra gaceke, ona nĩ mwana waku akĩroho na no cio rĩ, arenda kũng'aũrania, arenda kũnina wĩra wa Ngai. Ũgacokio Jeremia 18, rĩũmba rĩrĩ rĩrĩ rĩ nĩrĩo rĩgũtũma ũkaheo muoyo nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Ndũrabatara gũikũrũka kwa mũmbi wa nyũngũ. Ũrabatara kũrora mwana mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho, mbere na thutha, ũkamenya rĩrĩ nĩrĩo rĩũmba rĩombũrwo nĩ ũrĩa mũũru. Arĩũmba arĩkĩra roho wa ũici thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na mũndũ ũcio akaroka tene na akambĩrĩria kũina rwĩmbo, ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai. Rũthiaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Ndũrabatara gũthiĩ kwa neighbor, e hau mũgaragaria wa rĩũmba arĩ hau, ũturagwo biũ nĩ mwana waku, ũkarakara biũ na ũkaigua hihi mwana ũcio nĩ ahĩtĩria, ũgacoka rũciũ ũkahurũka, ona mũkambia gũtheka. Agakwĩra mami ni shetani alikuwa ameniingilia, sasa utafanya? Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa ũmbi wa nyũngũ tũtikae kũũkua ũrĩa twanamenyera. Ta menya kana wĩ mũmbĩku we thĩinĩ waku, nĩgetha maitho maku maikũrũkio ngurumo, mahingũrwo mambe mone tĩri ndũnacenjia, rĩũmba rĩtinacenjia, ngari ya kũmba ndĩnacenjia, ona mũmbi ndanacenjia. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Jeremia akĩrwo aikũrũke athiĩ akaiguithĩrio ũhoro kũu kwa mũmbi ũcio wa nyũngũ arorete ũguo nake agĩathĩka na akĩigua mũgambo wa Ngai. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, wĩrĩgĩte kuohera mwana waku rĩ, wĩrĩgĩte kuohera your sister rĩ, wĩrĩgĩte kuohera your brother rĩ, wĩrĩgĩte kuohera mũrataguo rĩ, githĩ ndũtũraga ũmũkuĩte? Nĩ ũmbi wa roho mũũru waingĩrire thĩinĩ wake nĩgetha akũhĩtĩrie. Mũmbũre ũmũmbe rĩngĩ, no mwĩre mwarĩ wa ithe witũ rũgendo rũrũ tũrathiĩ nĩ rũkuhĩ. Yes, nĩ rũkuhĩ mũno, rũrabatara andũ maiguane. Nĩ ũroragwo kana nĩ ũkũhotana na ciana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũroragwo kana nĩ ũkũhotana na mũirĩtu ũcio waku, mwanake ũcio waku, twana twaku tũrĩa tũnini. Bwana asifiwe sana. Your sister ona nĩ ũroragwo kana nĩ ũkũhotana nĩ tondũ wa your uncle, your aunt. Tiga gũtinda ũtitikanĩtie maũndũ makuirwo mũtharaba-inĩ. Na rĩrĩa ũrakarĩte ndũkahiũhe kwaria, na rĩrĩa ũkenete ndũkahiũhe kwaria. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arokũhe ũũgĩ na Ngai arokũhe ũmenyo, na maũndũ mothe mekũhotekeka nĩ tondũ wa Ngai. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga gatano. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkĩnginyĩrĩra ngĩũrio ũũ, kĩũria rĩ, githĩ ti kĩgeranio? Kana kĩũria ti kĩgeranio? Kĩũria nĩ kĩgeranio. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩũrio ũũ, atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio? Githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio? Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa rĩũmba rĩu rĩonagwo rĩtariĩ rĩ guoko-inĩ kwa mũmbi-rĩ, ũguo noguo na inyuĩ muonagwo mũhana mwĩ moko-inĩ makwa, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ũririkane kwĩ hĩndĩ Musa anogetio nĩ Isiraeli, akĩra Ngai, niĩ ti niĩ ndatũmĩte andũ aya magĩo mahu maciarwo. Hĩndĩ ĩyo yarĩ hĩndĩ ya Musa. Hĩndĩ ya Ngai ĩgĩkinya, Musa, niĩ no nini andũ aya na thondeke angĩ. Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wamanina-rĩ, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iriugaga ndũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩona ĩĩ na nĩguo. Macio nĩ mathaithana ma gũthaithanĩrĩra kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndakĩrĩ na hinya wa kũmbũra ũmbi ũrĩa ũmbĩte thĩinĩ wa Isiraeli? Nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ararutwo nyũmba akerwo harũrũka kĩanda kũrĩa ngurumo kwa mũmbi wa nyũngũ. Ngakũiguithĩria ũhoro wakwa kũu, ngakũrutĩria ũhoro wakwa kũu, atĩ na kũu nĩkuo ngakũiguithĩria ũhoro wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra ngĩũrio ũũ, rĩu nĩ kĩũriũrio, atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio? Githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio? Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ngai no atuĩke ũrĩa wothe ekwenda, tondũ nĩwe mwene hinya, na nĩwe mwene ũhoti. Ngai ũyũ nĩwe mwĩhokeku, Ngai ũyũ nĩwe mũthingu. Ĩ nĩ ũĩ onawe rĩũmba rĩaku nĩ rĩahĩtanĩte. Twaragia ũhoro wa rĩũmba rĩrĩ ũkariganĩrwo nawe rĩũmba rĩaku nĩ rĩahĩtanĩte. Nĩ Ngai warĩũmbire rĩngĩ, warĩcokirie raini. Tatara gacĩra karĩa wagereire, ũnjĩre rĩu kangĩkumĩrĩirie kũ. Tatara tũmaũndũ tũrĩa wekaga, ũnjĩre rĩu tũngĩkumĩrĩirie kũ. Tamba ũtige kuorota kĩhuti kĩa ritho rĩa kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩa mũrũ wa nyũkwa, torota kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ĩno ũyũ nawe nĩ kũmbũrwo wombũrirwo, ũkĩũmbwo rĩngĩ na ũmbi wa Roho Mũtheru, na ũmbi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kaĩ kwĩ mũndũ warĩ mũũru tawe? We akĩrĩ Ngai ũgũkindĩrĩtie, githĩ ndwĩũĩ? Bwana asifiwe sana. Ndũkĩmenya na wĩtaũkwo na ũmenye atĩrĩrĩ, hĩ, ona niĩ nĩ kũmbwo ndombirwo rĩngĩ. Niĩ atĩ nĩ niĩ itarakaraga, atĩ nĩ niĩ itanyuaga njohi, atĩ nĩ niĩ itekaga maũndũ moru, atĩ nĩ niĩ itarakaraga, nĩ niĩ itarumanaga, atĩ nĩ niĩ itacenjanagia arũme na atumia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũmbwo wombirwo rĩngĩ na we wĩ mũmbe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tamba ũrore ũmbi waku ũrĩa wombĩtwo. Na ũrĩa watariĩ. Nĩkĩ kĩu gĩakũgiaga ũkagonyoka ta nyũngũ ici cia mũmbi wa nyũngũ, ũkaregenyũka ĩ we rũcinĩ wĩna gĩthuri kĩa kuoha njuĩrĩ, hwainĩ wĩna gĩthuri gĩa kũrĩha nyũmba, rũciũ wĩna gĩthuri kĩa nyama. Nĩ kũmbwo ũmbĩtwo nawe ũkombĩka. Ona niĩ nĩ gũturwo ndurĩtwo na ngaturĩka, nĩ kũmbwo nyũmbĩtwo na ngombĩka. Ariũ na arĩ Ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tũtigane na ũcio ĩ wa kũrĩa ũrĩa maragiana na Jeremia ĩ, wambe wĩcirie ũhoro wa ũtũũro waku. Moko macio rĩ nĩ maikaraga mataiyĩte. Githĩ to mo mendagia indo cia magendo? Githĩ rĩu ti kũmbũrwo wombũrirwo? Ũrutaga wĩra mwega. Bwana asifiwe sana. Githĩ moko macio to mo mahũraga cũcũ ũcio ũroraga na makamũkunya? Githĩ timo matigire magĩtuĩka ma kũmũhoyagĩra na ma kũmũrathima? Githĩ kanua kau toko karagia ũru? Kanua kau gakĩũmbũrirwo gakĩũmbwo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Kanua gaku kombũrirwo gakĩũmbwo rĩngĩ, rĩu gakĩeherio irumi. Karagia cia Mwathani na gakĩgĩa na rwĩmbo atĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ niĩ njũĩ o ũguo. Mwathani arogocwo. Ĩ nĩwe we, nĩwe we ũhĩtũkagwo nĩ maũndũ mamwe ũrorete ũguo, ũkoiga na kaĩ ti itherũ Jesũ nĩ angũrire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ĩ nĩ ũmenyaga onawe nĩ kũmbwo ũmbĩtwo rĩngĩ. Nĩ ũmenyaga mũmbi wa nyũngũ ndanogetio nĩwe. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti kũmbwo ũmbĩtwo rĩngĩ mũno na mwarĩ wa Ithe witũ? Githĩ ti kũmbwo ũmbĩtwo rĩngĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai? Kaĩ kwĩ mũndũ warĩ mũceri tawe? Ai, kwanja gũtakĩrĩ mũndũ warĩ mũcori tawe? We, we wĩ mũcori we. Warĩ mũcori. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhe hinya. Githĩ onawe ti kũmbũrwo ũmbũrĩtwo ũkombwo rĩngĩ? Ingĩra andũ mandĩke tũmawathe twao haha rĩ, tũmaũndũ tũrĩa maneka rĩ, ai, nĩ kũmaka ũngĩmaka. No nĩ kũrĩ hinya ũmbũraga ũkomba rĩngĩ. No ũcio nĩguo ũhũthĩkĩte igũrũ rĩaku. Ũcio nĩguo ũgũthĩkĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Menya onawe ndwarĩ mwega. Ngai akĩra Jeremia, ikũrũka na kũu nĩkuo ngakũiguithĩria ũhoro wakwa. Jeremia nake akĩhingũka maitho akĩũrio kĩũria, githĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli ndingĩkĩmwĩka o ta ũguo mũmbi wa nyũngũ arekania rĩũmba rĩu rĩake? Tondũ Ngai ũyũ nĩ mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndingĩmwĩka o ũguo ariũ na arĩ ithe witũ? Ũkĩroraga nĩ ũrĩ wamenya kwĩ mũndũ ũmbaga, ũkamwĩta mũgaikara nake, ũkamũthomithia wĩra wa kwendia matirio, ũkamũthomithia wĩra wa kwendia cuma, ũkamũthomithia wĩra wa kwendia rangi, ũkamũthomithia wĩra wa kwendia sausage mũkĩrĩaga, ũkamũthomithia wĩra wa kwendia mĩgate. Bwana asifiwe. Ũkamũmba no koigaga na ng'ania, ĩ nĩ ũĩ ndoĩ kwendio nakĩ, nĩ ũĩ ona ndoĩ kwaria na customer. Ũkĩingĩria ũmbi wa biacara thĩinĩ wake, rũciũ akaroka tene agoka kaiga hau next to you. Bwana asifiwe sana. Agĩkũroraga ũguo na arenda gũthiĩ na customer ciaku. Bwana asifiwe sana. No nĩwe mũrutĩire wĩra, ndũkaire ngoro. Gĩtina gĩtibuthaga gĩtabuthĩtio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We ndũngĩhuka na ndũngĩthira. Ngai akiuga atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio? Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa rĩũmba rĩu rĩonagwo rĩtariĩ, rĩonagwo rĩtariĩ guoko-inĩ kwa mũmbi-rĩ, ũguo noguo na inyuĩ muonagwo mũhana mwĩ moko-inĩ makwa, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli. Ũguo twĩ moko-inĩ ma Ngai rĩ, tũtirĩ tũrombĩka. Haleluya. Twĩ moko-inĩ ma Ngai rĩ, tũtirĩ tũratuĩka akamĩrikĩku kũna. Twĩ moko-inĩ ma Ngai rĩ, tũtirĩ tũrahotanĩrwo. No tondũ twĩ moko-inĩ ma mwene ithuĩ, Ngai ũyũ nĩ egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ twĩ moko-inĩ ma mwene ũhoti, Ngai ũyũ nĩ egũtũhotanĩra. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Mwene ũhoti arokũiguĩrĩra tha. Ũrokorwo wĩ moko-inĩ ma mwene hinya. Wathiĩ kuma nja agakũmba rĩngĩ, wathiĩ gũthũka agagũthondeka, wathiĩ kũharagana agagũcokanĩrĩria, tondũ nĩ Ngai. Rekei twĩtĩkĩre kũgwa moko-inĩ ma Ngai. Daudi akiuga nderirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai ũyũ, tondũ ingĩgwa moko-inĩ ma andũ nĩ thĩna, no ingĩgwa moko-inĩ ma Ngai nĩ marĩ tha. Ona nyũmbũrĩtwo na nyũmbĩtwo ũru, moko maya nĩ mekũnyũmba wega. Bwana asifiwe sana. Tũrerirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai nĩgetha ũmbi witũ ũgacĩrĩke wega. Ndũgakue ngoro nĩ thĩna ũcio ũragerera thĩinĩ waguo, kana ruo rũu ũragerera thĩinĩ waruo. Ngai nĩ egũkũmbĩra mũtũrĩre ũngĩ mwerũ wa gũgũkuhĩrĩria na wa gũkũiga moko-inĩ make. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Menya wĩ guoko-inĩ kwa Ngai tondũ wĩ Mũisiraeli. Menya wĩ guoko-inĩ kwa Ngai tondũ Ngai ũyũ nĩ mwene ũhoti. Na ũtaũkwo na ũmenye Wathiĩ kũregenyũka Ngai agagũcokia raini. Woima ume wega-inĩ wa Ngai tondũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, Ngai agakwĩra mwana wakwa ũmĩrĩria. Kĩgeranio gĩgoka ta gĩkĩ gĩokire kĩa Jeremia. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩũrio ũũ, ũrio kĩũria. Kĩũria kĩrĩa worio, Bwana asifiwe sana, nĩ kĩgeranio. Kũrĩ ũingĩragio kĩgeranio-inĩ kĩa mũrimũ. Menya wĩ kĩgeranio-inĩ kĩa mũrimũ. No kena na ũcanjamũke nĩ gũkorwo wĩ moko-inĩ ma mũkũmbi. Nĩ kũrĩ wĩ kĩũria-inĩ na wĩ kĩgeranio-inĩ kĩa maũndũ matiganĩte. Kena na ũcanjamũke nĩ tondũ wĩ kĩgeranio-inĩ kĩa Ngai na wĩ moko-inĩ ma Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ ritũ rũcinĩ rũrũ, mathaa-inĩ maya na ndagĩka-inĩ ĩno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ araũthamaka igũrũ rĩa thĩna ũrĩa wĩnaguo, no thĩna ũcio ndũgakũmbũre ume wega-inĩ wa Ngai. Reke ũkorwo wĩ wa gũkũmba wega, ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nyũngũ ona yathũka, mũmbi wa nyũngũ ndanegenire, mũmbi wa nyũngũ ndarakarire, nĩamenyire nĩ nyũngũ yathũka. Ĩĩ, wathani wayo wĩ moko-inĩ makwa, hinya wa nyũngũ ĩno wĩ moko-inĩ makwa, no ngũmĩũmba rĩngĩ. Mwathani arokũiguĩrĩra tha na Ngai arokũtũgĩria na agwĩke maũndũ mega, na Ngai arotwarana hamwe nawe maũndũ-inĩ maku mothe, tondũ we wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Ĩtĩkĩra kũgwa moko-inĩ ma Ngai ũyũ ũrĩ ũhoti, Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga, Ngai ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai akũhe gĩkeno. He maũndũ makũrakaragio koima ũmbi-inĩ wa Ngai. He maũndũ makũragaga ngoro, ũkaria ũru ũgakora nĩ umire ũmbi-inĩ wa Ngai. Ndũgetĩkĩre kuma ũmbi-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa marakara. Ndũgetĩkĩre kuma ũmbi-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa gwĩcokia, nĩ tondũ wa mĩrimũ na nditi na mathĩna. Ndũkae kuma ũmbi-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa maruo. Bwana asifiwe sana. Na mathĩna marĩa makũrigicĩirie. Menya atĩrĩrĩ, nĩ ũnyitĩtwo nĩ Ngai wĩ moko-inĩ make, tondũ nĩguo erire Musa. Ngũrie kĩũria, mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio, o ta mũmbi ũcio? Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa rĩũmba rĩu rĩonagwo rĩtariĩ rĩ guoko-inĩ kwa mũmbi-rĩ, ũguo noguo na inyuĩ. Hau nĩho ndĩrenda tũnyite mũno, atĩ ũguo noguo na inyuĩ muonagwo mũhana mwĩhoko, muonagwo mũhana mwĩ moko-inĩ makwa nĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli. Ũguo kwĩ hĩndĩ ona tuonagwo tũhana gĩko, nĩ kwĩhaka gĩko hekarũ-inĩ ĩno ya Ngai nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu. Ngai tũkoragwo tũrĩ o moko-inĩ maku, tũgitĩre tũtigakue premature death nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Ngai tũrekere, twĩ moko-inĩ ma Ngai. Ũguo nĩkĩo tũthiaga kũrumana, ũkemenya na ũgetaũkwo ũkaigua na nĩ ndahĩtia, ndikũbatiĩ kũrumana ũguo, ndikũbatiĩ kwaria mĩario ya ũrimũ ũũ, tondũ ũrĩ o moko-inĩ ma Ngai agagũcokia raini, agakwĩra we mũndũ ndarakaraga ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na by the way, ndũkanone ta ũtigĩtwo thutha, ndũkanone ta ũtigĩtwo thutha, tondũ ũngĩteng'erania na mahinda, ũgũteng'erania na mahinda mene, na ũgũkua mahinda mene maku mambaga kũigwo pending. Na nĩkĩo waigua mũgĩkũyũ he andũ oigaga atĩ na tũtikũhũthĩra thimũ ciake, ti ũngĩaga kũhũra mbira wĩ kĩhĩrĩ nĩ ũkahũra wĩ guka. Ndiũĩ kana nĩ wanaigua ũguo. Tondu nĩ tũrathiĩ tũkaga ũũgĩ wa maũndũ na ũmenyo. Tũgateng'era kũrĩ Ngai. Na twateng'era kũrĩ Ngai niho tũkaga tũkafail. No ũngĩtwarana na Ngai ũthiaga kahora kahora ona ndwĩgũmagĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ndwĩgũmagĩra. Menya wĩ moko-inĩ ma Ngai. Ĩtĩkĩra gũtwaranwo nawe nĩ Ngai. Ĩtĩkĩra kumĩrania ngoro na Ngai. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Mũisiraeli moko-inĩ ma Ngai. Tondũ Ngai ũyũ no arĩtigĩrĩra nĩ woimĩra. Ngai ũyũ no egũtigĩrĩra nĩ agũtoranĩria. Na tondũ twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũhana Isiraeli, tũtigithũkanie na ikuũ ici, tũtigithũkanie na ruo rũrũ, tũtigithũkanie na mathĩna maya. Ngai akoretwo agĩthomithia mũno ũhoro wa ndigano cia ruo. Ngeciragia nĩ divorce letter. Ngonio nĩ wona acio nĩ matigana. Nĩ wona acio nĩ matigana. Ngĩthaitha Ngai ũgekora nĩ ũratigana nginya na ngurubu ĩrĩa mũhoyaga nayo. Ũgekora nginya nĩ harutwo mũndũ woro-inĩ agathiĩ agathira. Ngai nĩ atũthambie na atũtherie na atũmbe rĩngĩ. Nĩ tũĩ nĩ tũhĩtĩirie Ngai. Ngai atũmbe rĩngĩ. Ngĩciria nĩ divorce ngĩambĩrĩria kuga ndarũgama na ihiko. Mwathani Ngai niwe warĩtie ũhoro wa ihiko ngĩrwo gĩthirĩ gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmaka mũno. Ũririkane ona rĩrĩa Ngai aranjarĩria ndĩciragia ta mũndũ. Ndũkariganĩrwo ndĩ mũndũ. Ndũkarigwo niĩ ona ndĩ mawĩhia maingĩ na mawathe maingĩ ona gũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. Ngai akĩndehera ũhoro wa ndigano. Ngĩrwo ĩno nĩ ndigano ĩrorete kũrekererio thĩ tondũ mĩciĩ nĩ yaganĩte. Mũtumia arahũra ũmaraya mũthenya, ũtukũ agacoka kwa mũrũme. Mũndũrũme arahũra ũmaraya mũthenya, hwaĩ-inĩ akinyaga tene na nyeni na mboga na nyama. Nĩ ngũrekereria roho wa ndigano. Ngĩambĩrĩria kwĩra Ngai we nĩwe ũthũire ndigano. We kwanja rĩ ndũngĩrehe ndigano tondũ nĩ ũthũire ndigano. Kĩnjĩra nĩ ya gĩkuũ. Ti ũguo ũreciria. Anĩrĩra na wĩre andũ aya metĩkĩre kũmbwo rĩngĩ. Metĩkĩre kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Nĩ ũgwati ũgĩtigithũkanio na your brother in law wendete, your son in law wendete nĩ tondũ wa waganu. Aciari nĩ macaĩte nĩ ciana ciao gũkua, no tũtiramenyete nĩ ndigano ĩho ĩrekereirio nĩ Ngai. Ndigano ya ruo, divorce ya ruo, tiga ĩno tũĩ yarĩtie ũhoro wayo nĩ maandĩko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ ruo Ngai arogũtigithũkania nayo. Ta njĩra ũkĩeherio kana ngĩeherio nĩ tondũ wa marakara mei ma Jehova. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũririkane no tũhotanĩre. Rekei twĩtĩkĩre kũigua mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Rekei twĩtĩkĩre kũigua kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Nĩ ũhoro wĩ ruo na ũhoro mũhithe mũno. Ta njĩra athuri a rika rĩaku rĩ, ũiguĩte igana makuithĩtie aka a ariũ ao. Ũiguĩte igana makuithĩtie ariũ ao. Ndiroĩ nĩ ndigano Ngai arekereirie. Ndireciragia Ngai aranjarĩria ũhoro wa ndigano ya mũthuri na mũtumia. No Ngai araria ũhoro wa gĩkuũ kĩruo. Gĩkuũ gĩ thĩna ariũ na arĩ ithe witũ. No twathaitha Ngai twĩtĩkĩre kũmbwo rĩngĩ Ũmbi wa Ngai nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Na twetĩkĩra kũgwa moko-inĩ ma Ngai, Ngai nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo. Ũreciria nĩ airĩtu aigana makuithĩtie athuri ao marĩ anyinyi mena kana kamwe kana twĩrĩ? Ũreciria rũu nĩ ruo rũhana atĩa? Mũtumia akĩrĩra nĩ akuithia mũthuri, mũciari ararĩra nĩ akuithia mwana wa mwanake. Kĩrĩro kĩ handũ hothe. Aciari a mũtumia no mararĩra nĩ tondũ mũirĩtu wao nĩ arakuithirie mũthuri, na nĩguo maronete ikarĩte wega. Kĩrĩro gĩkaingĩha. Rĩrĩa Ngai aranguũrĩirie roho ũcio wĩkuo na nĩ ũkwarahũka rĩngĩ, nĩ ihinda rĩa gũthaithana ariũ na aarĩ ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩigua na gũthaitha Ngai athaithĩke. Bwana asifiwe sana. Na magongona mothe ma mĩthemba yothe, ma thĩnjo cia mĩthemba yothe, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩgetha ũndũ ũyũ Ngai witũ atũririkane igũrũ rĩaguo. Ngai nĩ aragia na akaguũria maũndũ maingĩ mũno. Mangĩona ndoraga ũguo ngaigua tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Nĩ twanyitanĩra ariũ na aarĩ ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩmenya. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũnjĩra bishop nĩ ũndathimire na kiugo kĩu ũkwaragia nĩ gĩakwa. Ndakwĩra kĩ haha ngoro-inĩ. Nĩ ihinda rĩa gwĩka gĩko waigua mũgambo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũkinyũkia makinya waigua mũgambo. Na wĩyũrie nĩkĩ gĩatũma njigue. Na ũmũthĩ kwanja ngugĩte ndikwenda kũmũthikĩrĩria. Ũmũthĩ ngugĩte ndikwenda kũmũigua, nĩkĩ gĩatũma njigue ũhoro ũyũ? Ĩni, tondũ nĩ ũrendwo wĩmenye na wĩtaũkwo. Nĩ ũrendwo wĩmenye na ũikare wĩiguĩte. Na wĩtĩkie wĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Wĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Tondũ aroiga Isiraeli rĩ moko-inĩ make. Githĩ to eke narĩo o ũrĩa ekwenda. Menya wĩ moko-inĩ ma Ngai. Thaitha Ngai. Rekei tũthaithe Ngai twĩtĩkĩre gũkorwo twĩ moko-inĩ ma Ngai. Githĩ ndwaririkana nginya ona Daudi nĩ athaithire Ngai akĩmwĩra niĩ nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku, tondũ erĩtwo athure maũndũ matatũ. Tondũ atwarĩirwo ndũmĩrĩri nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo thĩinĩ wa itũra nĩ kũrĩ mũndũ wĩkĩte ona nona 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 nona. Akĩambũrũrũka. Akiuga he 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 he. Itonga itiagĩthũkire. Bwana asifiwe sana. Mũndũ akĩhota atĩa mũndũ mũgima gĩtonga na nĩ mũndũ mũgima? We. Ngai akĩaria akoragwo agĩtwarĩria ithuĩ. Akoragwo agĩkwarĩria we ta ndungata yake. Ngai agĩtũmana akoragwo akĩndũmanĩra niĩ. Na agakorwo agĩgũtũmanĩra we nĩ tondũ wa ũtugi na wega wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na aarĩ ithe witũ. Hallelujah. Kamũraini ka mũgwanja ĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia. O hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ ona rũrĩkũ, ona rũrĩkũ, ona kana ũkoniĩ kũndũ kũndũ o kũrĩ o na tatiga karahĩtia. O hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ ona ũrĩkũ, ona kana ũkoniĩ kũndũ ona kũrĩkũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki, wa kwahũra andũ akuo na wa kunanga ona wa kũninana rĩ, ndĩ kũrĩ mũthamaki wa kwahũra andũ. Na haha Nĩ tũkwenda tũhoe mũno mũthamaki wa kwahũra andũ. Ngai ndũgatũhe ũthamaki wa kwahũra andũ, ndũkanarekererie bũrũri wa kwahũra andũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũkĩrai mũthaithane mũthenya na ũtukũ mũkĩrĩraga na kĩgi. Bwana asifiwe sana. Na wa kunanga ona wa kũninana rĩ, rũrĩrĩ rũu o rũu njarĩtie ũhoro waruo rũngĩkagarũrũka rũtigane na ũũru waruo, niĩ na niĩ nĩngericũkwo ndige gwĩka ũũru ũcio njirĩire gwĩka. Ngai nĩ ũtũheaga ihinda rĩngĩ tondũ wĩ Ngai. Ũrutani ũyũ nĩ waku Mwathani, na wĩgocithie naguo. Mũtigakene, mũtigacanjamũke, mwĩriganĩrwo, nĩgetha tũtikanaheo mũthamaki, tũtikanaheo mũthamaki. Maandĩko moiga wa gwĩka atĩa? Maandĩko maroiga atĩrĩ kamũraini ka 7 tareke ngũcokerere. O hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ ona rũrĩkũ, ona kana ũkoniĩ kũndũ ona kũrĩkũ, kũrĩa gũthamakagwo nĩ mũthamaki wa kwahũra andũ akuo. Kwahũra nĩ kwamũrania. Rũcikabugi. Aya nĩ athaka, aya nĩ acong'i, aya nĩ atongu ndikũmenda, aya nĩ athĩni nĩo ngwetha nĩgetha mahote kũmatha. Bwana asifiwe sana. Na wa kunanga ona wa kũninana rĩ, rũrĩrĩ rũrũ rwatengwo na rũrĩrĩ rũrũ rũinangwo, na wandĩke ndĩti ũmũthĩ hau maandĩko-inĩ maya, rũrĩrĩ rũrũ rũinangwo na rũrĩrĩ rũrũ rwahũrwo, rũrĩrĩ rũu o rũu njarĩtie ũhoro waruo rũngĩkagarũrũka rũtigane na ũũru waruo, rũtigane na ũhoi wa mĩhianano waruo, rũtigane na ũmaraya waruo, rũtigane na ũhoro waruo wa kwĩyenda na kwĩyona. Bwana asifiwe sana. Niĩ na niĩ nĩngericũkwo ndige gwĩka ũũru ũcio njirĩire gwĩka, tondũ Ngai kũherithia andũ thĩinĩ ona ta wa bũrũri-inĩ wa Kenya aheanaga mũthamaki mũũru, ũthamaki ũgathũka ũkamũhatĩrĩria, nao andũ hĩndĩ ĩyo tondũ matirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka, makanyiha magathaitha Ngai, magathaitha Ngai, ũũru ũcio Ngai agoka akaũthengia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũtirĩ andũ a gũkena mũno, na tũtirĩ andũ a gũikara tũtukĩtie ithithi. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ andũ a kwambũrũrũka mũno na kũrĩrĩmbũka mũno, no tũrĩ andũ a kwĩnyihĩria Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua to arakĩigua, no nga gũkĩrĩ na thĩna ariũ na ithe witũ. Ona ũhoro ũcio ngũkĩamba kũũkinyia hau nyambe ndĩũmeditate wega, waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, tondũ kwĩna nduma na mwene ũtheri ndarĩ haraihu na ithuĩ. Wona twamũkaĩra ũtheri nĩ ũkuoneka. Kwĩna ruo na mwene kuoha nguraro ndarĩ haraihu na ithuĩ. Mwene kuoha nguraro ndarĩ haraihu na ithuĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Jeremia akĩrwo ikũrũke nĩgetha Ngai areke ahingũke maitho. Ona inyuĩ no mũikũrũkio na njĩra ya ũthamaki nĩgetha mũhingũke maitho. Bwana asifiwe sana. No mũikũrũkie na njĩra ya kwahũrwo, no mũikũrũkio na njĩra ya mũkone ũhoro wa kwamũranio nĩgetha rũrĩrĩ rwarahũke rũtungate Ngai. Amen. Andũ a Ngai, nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na Ngai amũrathime, na Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake. Wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya maretĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa ma mahonokie no maririkane, naguo wega waku ũmaigane, kiugo gĩaku kĩmaigane. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai amarute, amathomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno mothamaki wa Ngai, na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhone twacokia ngatho. Na ithuothe tũkiuge amen, amen, amen. Ngai amũhotanĩre, Ngai amũririkane. Namba ciakwa cia thimũ ciĩ hau. Ũngĩteithio nĩ Ngai kũruta sadaka kana sacrifice yothe ihinda-inĩ rĩrĩ, ruta sacrifice, ruta sadaka. Tũtiaragia ũhoro wayo hĩndĩ ciothe, no kwĩ hĩndĩ ũiguithĩkaga korwo mũndũ ũyũ no emenye, korwo mũndũ ũyũ no etaũkwo, amenye ona nĩ hĩndĩ ya kũhanda. Ta rĩu tũrorete kũhandĩrwo oba ũthamaki. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ na ũmenyo, Ngai nĩ atũhe ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai atũteithie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, tũkĩamũkĩra ũthamaki ũrĩa tũkwamũkĩra. Ngai nĩ akũhe ũũgĩ na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ũguo Ngai angĩgũteithia ihinda rĩrĩ gũkorwo wĩ ũruti-inĩ wa magongona, ruta. Ihinda rĩrĩ gũkorwo wĩ sadaka-inĩ, wĩ sacrifice-inĩ, ĩka ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai na ndũkanoge. Hĩndĩ ya kũhanda ĩ thĩna, no hĩndĩ ya kũgetha nĩ ũgũkena. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Niĩ ndigũthiĩ na mbere, nĩ ngũrikĩra kiugo-inĩ gĩkĩ na mahoya mũno. Ngai ahe ũũgĩ na ũtaũku wa kiugo gĩake, nĩgetha rĩrĩ tũkĩrutana tũkarutana ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda, no ti ũrĩa andũ marenda. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanone rwĩmbo ta watorio ũikare thĩ. Aca, we ina rwaku ũrĩkie. Ngenagio mũno nĩ andũ arĩa menyeraga. Inyuĩ kwanyu mugaga gũteng'era kana kweng'era kana gũteng'era. Andũ arĩa mateng'eraga, andũ arĩa ũguo mũndũ ona angĩrigia atigagĩrĩra nĩ arĩkia rũgendo rwake. Bwana asifiwe sana. Ndamakagio nĩ ũrĩa wanyita namba ĩmwe. As long as nĩ ndateng'era nĩ ndarĩkia raini-inĩ ya mũico, na matikuaga ngoro. Onawe ndũgakue ngoro. Mwathani arogocwo. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ngũmũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Rachel Wangari, kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, nĩgetha tũtwarithie na mbere na tũrute ũrutani ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake. Nĩ ndona nĩ gũteng'era, kweng'era. Nĩ amoigaga kweng'era, gũteng'era, nĩ kweng'era, ĩĩ gũteng'era, kũhanyũka, kũhanyũka nganakuo nĩ Nĩ kaũndũ gũtengera gũteng'era no nginya wĩkĩre ka kĩrĩa harĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ, ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Namba citũ cia thimũ ciĩ hau, paybill namba ĩ hau, account namba ĩ hau. God bless you, na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa mwathani. Bye bye, God bless you. The